Nĩ mũgambo wa rithathi iria irarĩ Gĩthũrai mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Muthenya wa kerĩ, rithathi iria irahũragwo imwe ciacio cierekeirio arũrũngani itemi-inĩ rĩa kũmarutũrũra. Na ta mũthigari ũyũ aronekana akĩrathũkia mũcinga ehithĩte na ngari, arĩa me hakuhĩ makĩyũria kana nĩ mũthigari amu ndararĩ na nguo cia borithi. Nimemchukua anashoot tu bila uniform. Live bullets in Githurai, live bullets, Thika Road is closed. Barabara-inĩ ya Thika onakuo migambo ya rithathi irarĩraga tambura. Kĩũria kĩnene arĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie maya mothe. Turakora anake aya magĩthoa ciuma cia ngari ya borithi kuma Gĩthũrai Mwiki ĩrĩa ĩracinirwo nĩ arũrũngani maraihũirwo nĩ matũkũya magĩtarĩria ũrĩa maũndũ maya mothe marakunũkire. Intention ya vijana ilikuwa hata ukiona penye mashida yalitokea ni kwa uwanja. Mambo ya finance bill yamekuja, lakini walichukua that opportunity kulilia uwanja hao ambao tunaambiwa nataka ijengwe maofisi. So maswali vijana wanajiuliza, ofisi na sisi vijana na vijana kucheza mpira nini kitu ya maana? Kuna shamba mingi, serikali inaweza jenga ofisi kwa shamba mingi kabisa. Ndio maana vijana walikuwa chukua hatua ya kusumbuana na maaskari, na hapa penye gari ilichomewa hapa ndo maaskari walikuwa. Rithathi gũkũ irĩrĩte kũrĩo na kũrĩa andũ oragire harĩa. Kwĩna mwana wa mũtumia ũrĩ harĩa arendia kĩbanda harĩa ararathirwo maraitĩka. Hau angora thutha hau rũgongo. He mũtumia ũrarĩ hau mwana wĩtagwo nyina Irimũ wakĩarathĩtwo ĩkambũrania haha nda. Thitĩnji-inĩ ya Gĩthũrai gĩa 45 haha nĩho Tabitha Waithĩra arutagĩra wĩra na aratũtarĩria ũrĩa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ararathirwo okĩte kũgĩra mbeca cia kũgũra irio cia hwaĩ-inĩ na aramũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Niĩ ndinamenya kĩgũthwo, niĩ nĩ kũigua ndĩraiguire mwana njeta mam ndamuria ni nini Juarinita arajitire mama arenyito aragwithia thimu ndamuria atire hiyo kitu nimekufanya ustuke arajera ndanaria ndamurora ndirona ni ajia kwina mo riu nie guthi kumuoya niguo ndironire haho nie kate haho ni hena haraura thakame he kindu kia moko ndamuoya ndirera andu aria marari hau Ngai muti nwamenya andu ni marorite riu nie ndireta andu aria marahutire guka maroka maramuoya. Nyagia riu andũ matanyihĩire 18 kuma Gĩthũrai marathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, amwe ao mena nguraro cia gĩthũri, nda na moko. Pale wameenda wakipiga live bullet wakirudi hivi nyumbani pale KDF. So we have said enough is enough. Enough is enough. No koragwo nĩ nda ya kurarĩrĩra haha rĩ ti harĩa herirwo atĩ mboco ya gwathĩ tũkĩanyũrana aca mau nĩ maheni. Nĩ mũrũrũngano ũcũngĩrĩirie andũ matiganĩte kuma itũra rĩa Gĩthũrai mekore thibitarĩ itiganĩte makĩhonia nguraro ĩno ya Kenyatta arĩ ĩmwe yacio, na rĩu maroria thirikari ĩtige kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marageria kũhoreria arũrũngani. Ngiriboti ya Inooro TV kuma thibitarĩ mũnene wa Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.